Thukuru-inĩ wa arutwo arĩa marĩ wathe wa kuona taũni-inĩ ya Thika, tũracemania na mũciari ũyũ agĩcokia mwana wake thukuru. Ũngĩbara mwena na mwena gũtirĩ mĩhang'o mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere kuona no namba nini tu ya arutwo ĩcokete thukuru. Mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ Margaret Njoki aratarĩria atĩ namba nene ya aciari nĩ mahũrĩte thimũ thukuru makĩhoya ihinda makĩria nĩguo makorwo makĩharĩrĩria ciana ciao mbere ya icokete thukuru. Twĩna arutwo ta 15, anake atano na airĩtu acio angĩ. Ona kũhanũra ũguo, gĩcunjĩ kĩnene kĩa aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na wathe nĩ mecukĩirwo kwaga gwĩkĩrĩra na kũhe kanya ka mbere kũrĩ ciana ici ũkĩringithania na ciana ingĩ iria marĩ nacio itarĩ na wathe. Mwana wĩna wathe monaga tarĩ thĩna harĩo, koguo to them okaga second. Aya ciana ici ingĩ rĩ cigoka first. Na kuona mathomo no megũthiĩ na mbere, arutani thukuru-inĩ ũyũ makoretwo makĩgathĩka mĩtaratara kũringana na ũrĩa thirikari yendekithĩtie gũtigĩrĩra arutwo nĩ marethamba moko, gũthimwo rugarĩ ona gũtuĩka kũmatigithũkania ĩgũkorwo arĩ nditi nene mũno. Rĩu ciana citũ no mũhaka ikuhanĩrĩrie. Social distancing nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ akorwo nĩ gũthiĩ no mũhaka ũmwe a guide ũrĩa ũngĩ. Akorwo nĩ gũthoma no nginya mwarimũ athiĩ he mwana amũhutie we mwene amuonererie. Gwĩthamba moko na gũthima ũrugarĩ wa arutwo no gatagatĩ ka mũtugo mwerũ ũrĩa arutwo aya matanyĩtwo kũiyũkia rĩrĩ kamĩtĩ iria ciũmbĩtwo mathukuru-inĩ gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ igũkorwo na gĩbarũa gĩa gũthomithia arutwo aya njĩra cia kwĩgitĩra rĩrĩa marĩ thukuru. Nĩ tũkũgĩa na session nao tondũ twĩna gĩkundi kĩa guidance and counseling na twĩna COVID-19 management committee. Wũigĩrĩrĩki mũnene wa kũrora ciana ici rĩu ũrĩ moko-inĩ ma arutani. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya gĩthomo Zack Kinuthia akĩũria arutani gũkorwo marĩ maitho makĩria ona gũkĩra hau kabere. Mawathe ma mĩthemba ngũrani ona ta mĩrimũ ĩngĩ ta mũrimũ ta wa autism na mũrimũ wa asthmatic, mĩrimũ ĩyo nĩ mũĩ maita maingĩ mũndũ ena mask yahota gũkorwo ona ĩkĩhotomia mĩhuhĩrie. Ndamũthaitha atĩrĩrĩ arimũ, tondũ tũtingĩenda mwana witũ oragwo nĩ COVID atĩ tondũ nĩtũretigĩra ndakahuhie rĩ, na wĩ mũndũ mũthomithie njĩra cia gũikara na ciana rĩ, hũthĩra ũgĩ waku ta mwarimũ. Oho akiuga arutani marĩ na wĩyathi wa gũkorwo magĩkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire kũngĩkinya mũikarĩre wa arutwo ũrĩ ũgwati-inĩ. Kũngĩkinya biũ nĩ wona kĩrathi gĩkĩ gĩtirĩ na rĩera na ningĩ ciana ciĩna mask na gũtirahotekeka gũikara wega, gũtirĩ kĩndũ gĩkũgirĩtie ta ũrĩa twekagwo oro na ithuĩ kwĩra mwana oe gĩtĩ mume nja mũthiĩ mũthomere rungu rwa mĩtĩ kana mũthiĩ mũthomere kĩharo kana mũthiĩ mũthomere horo nena nene, gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie ta mwarimũ. Aciari ona kũhana oro ũguo nĩ morĩtio gũcokia ciana ciao thukuru hatarĩ gũthutũkania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũ.